Akiaria hindi ya wiyandikithio uria ukinyanirwo cukuru-ini wa muthingi wa Magugu-ini Thika, MCA wa guthukio Jacinta Bacha, uria urugamiriire andu aria mari na mawathe bunge ya kaunti ya Kiambu, ahinyiriire andu aya meyandikithie na namba nene niguo kugunekana mieke thirikari-ini. Andu aingi aitu ni maregaga kwiyumiria kwagia utugito uyu na ni ndiramuri na gitio mumire twiyandikithie undu gutire kindu ungi access gwa thirikari utari na kandi ya disability. Bacha arauga ni athagathagite ndereti ya watho iria igatemanio bunge-ini ya kaunti ya Kiambu ya kwendikithia nyumba ciothe irakwo igakwo na ikiro riria rirarumbuia aria mari na mawathe niguo kumahuthiria muturire. He bill turarehe thiini wa bunge ya andu aria mena wathe nigetha tukorwo na directorate itu na mbeca citu citigage gutukanio na cia orphan na widows ikorwo ci andu mena wathe cie wika. MCA wa wodi ya Bibiro-ini Christopher Kamau akinyiriire ati ni egukorwo akinyita mbaru riandikithia riri wona riatemanio bunge-ini iri ta njira ya kurugama na andu aria mari na mawathe. Hindi atwahetukaga kindu gitagwo finance bill ni turahitukirie tondu andu aya PWD niguo mundu eko access assessment thibitari citu irarihagia mundu ucio ciringi 1000 no twathie hindi turathurirwo ni tureheririe nyamu thiini wa finance bill koguo gwiko assessment thiini wa Kiambu yothe ni free kumania na muthenya wa umuthi. Aria mandikithio moritie thirikari gukorwo ikirekereria kigina kia o mweri ya guteithiriria aria me mawathe iri ta njira ya kumateithiriria makiria riri aingi magumirwo ni uritu wa muturire. Rimwe ni tukoragwo na moritu maingi muno koguo no tuhoe thirikari angikorwo no ihote guteithiriria aciari aria othe mena ciana ciena mawathe mamateithiririe na nigetha muciari agie na uhuthu wa kurera ciana icio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wangari wa Gitiha.